sana. Haya, hana tokinye tena tokinye lega. Rane kwa na lai sitane na tunero, na tukai dio, wapi turu ya Pastor Ben! Kelola ya Pastor Ben! Wanadwe kira mudumwega. Nidale yonithina
ukande imia riria ndoke Nairobi mudu ana gutwikira mwega dukanage kumutwikira mundu mwega Ngai arokurathima na family yaku haria mwanyitiriri ona igigatwika muthuri mukuru tondu hatigacenjia no ngaririkanaga ndi ngoro ya ngano niĩ ngoragwo ndi ambassador wa kambuni ĩtagwo Dama Mobile Spares na twĩna Dama gũkũ ndĩrenda oke Dama ũka ũyũ ĩtagwo Dama na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kwa Dama Spares arĩa me hakuhĩ monke nĩgetha tũnengere mũigai kĩrĩa twamũrehera tondũ ndũngĩkũngũĩra mĩaka 25 na wage o ũkĩheo kanyama gagũcokia hinya ũrĩa ũrutĩte wĩinini ũyũ na kũnyitĩrĩra ciana cia Mũgĩkũyũ Dama nĩ ũyũ ndĩrenda oke tondũ ndikwenda tũrĩe mathaa maingĩ ũyũ ni brand ambassador wa Dama etagwo Karangu wa Mũraya kana Mr. Wonderful ũyũ nĩwe ũtũrũgamĩrĩire etagwo Kogi investor wa OJ ũyũ etagwo Kajim kuma gũkena FM nake nĩ brand ambassador mwenzangu ũyũ nĩwe wĩtagwo Dama na rĩu mũtumia ũyũ ndĩrenda tũmũhũrĩre rũhĩ rwega hũrĩrai Dama rũhĩ rwega mheshimiwa Moses Kuria angorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkuhĩrĩria nĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩwe minister wa biacara nĩgetha ũmenye atumia no mahote na atumia nĩ a bata atumia nĩ andũ a bata na atumia no mahote kina mama hoe kina mama hoe tiga nĩinyuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũhana ndĩrenda tu amũgeithie na akĩmũgeithagia ndĩrenda mofam oke mofam ũka nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ o rĩmwe Dama geithia andũ aroneka mũrĩega nĩ ithuĩ Dama Mobile Spares na tũũkĩte tũithuothe gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata witũ Mũigai na twĩgũkũ gũcapoti Mũigai na ũndũ ũyũ enaguo tũnyitanĩre nake chairman witũ nĩ akũmwĩra kĩrĩa twarehera Mũigai wa Njoroge thank you Kogi atanauga tũrahe Mũigai kĩĩ ndĩrenda mũthuri ũyũ wĩ haha oke mheshimiwa Kimani wa Matangi nĩngwenda ũnyitane na mũthuri ũyũ mũno mũthuri ũyũ etagwo Mofam ũyũ nĩwe ũgũraga makorobia mothe ma arĩmi na akamatwara mabũrũri ma nanja ũguo ndamarehe haha nĩgetha mheshimiwa Moses Kuria nawe muone andũ aya arĩa mahũraga biacara irateithia andũ aitũ na tokũgũra makorobia amaheaga nginya bonus ũrĩa wonaga kahũa na macani ikĩheanĩrwo bonus nake ndĩrenda amũgeithie tondũ nĩkĩo na rĩrĩ rĩa Mũigai andũ othe kamũrĩega na niĩ ndirĩ na kaũru kegeithia atongoria aitũ amarĩtwa njĩtagwo Njoroge andũ aingĩ manjĩtaga Mofam JM kuma kũrĩa mwena wa Caka nĩ ngenete mũno gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kũnyitanĩra na Mũigai tondũ Mũigai nĩ mũrata wakwa ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga nĩ tũgwĩcokanĩrĩria haha ũrĩa tũkire nĩguo tũmenye kĩrĩa tũratigĩra Mũigai ndĩrenda Mũigai ũke tondũ nĩ tũkwendete
na tukagutia muno. Amen. Ithuĩ nĩ tũkenagĩra wĩra wa Mũigai tondũ anatũma njamba nyingĩ ciene wĩini ona ũngĩrora andũ aingĩ mainama ya ũngĩrora andũ aingĩ mainagia makĩina mainaga makĩinagia kagũrũ ta Mũigai ona aingĩ manatũnga nyĩmbo makaina ta Mũigai ithuĩ tũkwenda gũkwĩra thank you so much na kũnyitĩrĩra wĩini na kũnyitĩrĩra aini ndenda kogĩ ũke nĩgetha ũhe Mũigai kĩndũ tũcokerie mũthuri ũyũ kanyama harĩa ana kĩnoga wĩini-inĩ mũthuri ũyũ nĩ mũhũthĩku mũno thank you Pastor Ben ithuĩ kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares tũtongoretio nĩ our boss CEO Damaris wa Dama Spare na murata witũ ũgwĩtwo Mofam nake nĩ egũtũikĩrĩria niĩ mũno mũno ndĩ mũrata wa Njeri wa Mũigai na rĩu ithuĩ ta kambuni nĩ twagũsponsa na ciringi 50,000 na niĩ tondũ ngĩhunjagia kanitha ũrahotha wega hunjagia kanitha ũrahotha wega na mahotha wega imwe ndĩmagũragĩra mũtu na imwe ngagĩcokeria hinya noga ndahenania noga niĩ ndĩmoragaga noga ndĩmeraga mehinge makue niĩ ndĩmeraga marĩe ngima tũhote kũhoya tũrĩ ahũnu na nĩ ngwenda kuga aecimu ame haha makenzi ahĩtia ti ithuĩ twahĩtia kanitha gwakwa niĩ ndĩmaheaga mũtu marĩe mahũne magoce ngai marĩ ahũnu no nĩ ngwenda kwĩra acirika aya tondũ nĩ acirika a makanitha mũndũ agĩthi nyũmba ya ihoero ũgakuaga hakiri abi together carry your brains even when you go to the house of worship abi together kila mtu abebe akili ona wetwo kanitha yana ũraira ũguo areka agwĩta maandamano ũkue hakiri tondũ waragwo tiwe ũgũkua nĩwe Are we together? Unani Toroki, on behalf of JCM, Lumwiga JCM, Nikwega, Nauke, Wone, Gokia, if you read the Hanambia, Nagar, your Gotosu, Motors, Moke, together to Lake Olimwe, Nani, Nego Kohesi, Girimiroquetano, Tonio Hodeki, the Munova, Usoki Kahina. Hau karauma. Mofam nake ni agwikiria 50,000. Nake murage uyu ni mushirika wa JCM. Uyu akagaitanda. Na njiraga ungiona gitanda kiuniku ni muciĩ mukene. Nake ndenda tume atuhete Mũigai 200,000. Sasa nake murage kuma Modern Pacific Nyeri. Na nĩegũkĩte rĩngĩ nĩongerera timu ĩno itũ 20,000 rĩu twĩ 170 kerũ wa ũje ũka acirika akwa arĩa matarĩ ahonoku manyuaga gwaku na niĩ ndĩmeraga moke kanitha ona mũndũ e mũrĩu nĩakahonokera kuo faith comes by hearing and hearing the word of God mũndũ nĩoke na hangover ciake harĩa aiga nĩagatiga ithe ndegũkaga mbere ahonoke na nĩ ndĩrahũrwo mũno nĩ kuga ũguo kanitha no andũ arĩa honoku kana andũ arĩa marenda ngai sande mũkaihũra ũũ sawa ũyũ wetagwo sami sami endagia ngari na kambuni yetagwo tosu motors ĩkoragwo harĩa kĩambu road nake sami nĩ atuongerera 20,000 mũhũrĩre irũhĩro wega ũyũ nĩwe mwene ũnje acirika akwa ũyũ nĩ mũcirika wakwa na nĩ anyuaga niĩ ndikwenda kũhitha atĩ ndaga muoyo na nyuaga kuoyo andũ arĩa matahonokete JCM gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kerũ mbeca iria ciothe inyuĩtwo gwaku-rĩ ũmenye minist
Peter wa wonjoria e haria isa wona barutithania mathabu ni ni urona tore fi ukuguna muigai ukuguna muigai ki na kenyo gerera ciringi ngiri 50 kwa kwa singana leo ni singana haya tua gerera aya muigai muigai uma goku hwaini arathie kuina kuria burudani address ni mukoi na burudani muigai ono githiaga ku ni makuongerera tondu ndirenda bia isi pastor Ben kinya ngiri 300 burudani ni matuongerera ngiri 50 twikire tu twiki 27 tamuduri ya liai wore daki matano oma omwana ni muthiniku oyo etagwo memia kimda arugamaga kuria kigumo akagwa no nejwe kweri mwaka arugama na ingire na mundu uyu ni muhuri wa biashara heana bia cingigwetwo mwathani akene kimda nake ni areheana muigai ciringi ngiri 50 aya tweke uka ni kugugana ni pasta tweke tu to ni muthuri athaita we tuina ke ona ni tuina gira no mukora atere tu ni to ni kutieti ai ni tura ka ega ni gutuga jambe no ito ya wini eso keria hinya githi ti muhuthi haya rirenda kumenya ni investor uriku kwatigara Joeli kampuni yaku Eya Kariuki watu ngetha Yesuani Kariuki nyo gukita wa comfort homes ukagwire na Kariuki muthuri umuno na giuka ni bora hotire ngereno ya the CEO of the year award na kenda ma arahotana the best retail shop award ya electronics na ke anto eha anto Antoine of a prime Kariuki uyu murona ha na bintu nya mutu tu itago haha ni uria kare we ko uba tenda muigai Kariuki we mwega ni njwe karango ni ari heana hinda ri akwaria no ni kwenda kurugamiria comfort homes to ngora go ambassador wow tuike muthuri we tirana ina muigai muigai uko ja uko go hau ni kero ngoko waja kajimu ni uo nanuwele kajimu nalea siyari waja ukoko atiriri Kariuki hili mudhuri uyu eta kwa comfort homes eta kia nyumba nyumba na migoda wesiri tia munene wakwa tuike muigai atia na mumenya mudhuri uyu nie kwa hete muigai shiriki ya kinegi giri magana me apa imu muhurero hilo ya na uyu no ya disciplinary anwa kabuni cha kwedi ya migoda fafa usire ta tuike muiga yatia kwenda ingatidie JCM mudu ne mushirika wakwa na ke ne ongerera muigai shiringi ingi ne ngi ngiri 20 ane ukuhete meri riu tuiki Tendri fatta mo duri. Urenda sigano. To ti eti wa 60. O to are ko beza jona ni mutu na ni hikaneti. O ka anto. Asiri ko re ato mama mama jesi. Oyo ne mushirika wa ko eta go anto. Ne o mato ma nyone ke ni na kam safara. Dia siri te hida tarere kai no a he kam safara. Ona we wi hau e darata aku tondu ngi thondeka convoy wi wika na ni mutheru muno muthi etagwo Nova Prime Limited endagia migunda na migunda na nyumba na nio marari na bemwe ta thiini wa kindu gitagwo customer management kuria Safari Park asirika akwa maracindire awadi ithano
Are we together? The pastor Mugi. To Mahekia, to have my guy, one way at the guinea then. Nikim, we guy. Rura the guinea on the king. On Ogarabi or Akia the king. Nidiri card. On Ogarabi or Mother Akia and Nidiri card. Haya, to him we guy, Anto. Nake Anto. Nia kuoke la siri giri mirongo hiri. Niu tuiki. Tu triyeite. Triyeite. Karago nuke hige ikinye mana. Aya. Karago. Tone toki duku magana amena tuima MC. Wa muheki. Rekene muheki liye mana. Ugo nwe kiri lo siri giri mirongo hiri vena mana. Uga wonderful. Wonderful. Aya. Ida wawa ibera. Ida idera aya koja ira dago to meteko jurakia ira dago to meteko wira ko ona ko mwana wana nyuki injire mieneyo ni rado ko mira kanu na dogo ni dado ko mira pesa nyiki mun moiga ito ko we pesa isu si moiga ite ko moiga ora he moiga ike wa bra no so ki agado ugo mo he moiga i pesa todo ena thiri wakwa ko we ne ko hota ko ti ha todo ana yo pesa ki onaga te ana ugo na maido de ana ugo na maido ko mo moiga i ko pesa ni ugo so ki pesa si akwa ya go tore ha todo ana yo ki onaga ri do do ke wati odo ne sawa sawa thank you very much ona ke to na ite yo ke ne ne eh ne tamenya ai ni ni ai ke yes na to no to kwenda go tigere na to iga na